Ciũria ciĩgiĩ ũhũthĩri wa kĩgĩna kĩa muingi kĩa mwaka wa kĩgĩna wa 2018-2019 kaunti-inĩ ya Kiambu nĩcio rĩu itũmĩte atongoria ngũrani a kaunti no marutanĩre ndwara. Ũrugarĩ wambatĩrire na njĩra nene mwambĩrĩrio wa kiumia gĩkĩ rĩrĩa gavana wa kaunti no James Nyoro ekinyĩtie mbere ya kamĩtĩ ya seneta ĩgiĩ ũthũrimi wa kĩgĩna kĩa muingi CPAC kuria Wamatangi akoragwo arĩ mũnini wa mũikarĩri gĩtĩ. Aruna gavana akiuga Wamatangi ndarĩ na matanya mega. Mtu anachukua nafasi ya kufanya campaign ya gavana. Na ndio tukitaka kuuliza Senate. And I'm being very serious on this issue. Kama mtu ako na haja ya kuwa gavana, hatakiwi kuwa kwa hiyo kamati. Anatakiwa kuwa nje ili hiyo kamati iangalie maneno ambao inatakikana. Kũringana na Nyoro, Wamatangi abatie kuhoya kura kũrĩ muingi idĩte kũgeria kũhaka ndoro marĩtwa ma andũ arĩa angĩ. Huwezi kwenda huko uone sasa umepata nafasi ya kupiga gavana kwa sababu unataka kiti ya gavana. Makiaria hĩndĩ ya mĩhang'o ya kũrugũria waki wa barabara mwena wa Gatuanya Gathĩka, atongoria maugĩte Wamatangi nĩagũire kĩgeranio harĩ kũrũgamĩrĩra na kũgitĩra kĩgĩna kĩa muingi hĩndĩ ya wathani wa Ferdinand Waititu gĩcũrĩ-inĩ gĩa ũtongoria wa Kiambu, na ũguo ndabatie kwĩyumĩria ihinda-inĩ rĩrĩ kuonania ũrĩa araruta wĩra. Wengine ambao wanakuja sasa kutusumbua walikuwa huko lakini hawakusema kitu. Sasa wakati huu ndio wanataka kuja kusema kitu. Sisi hakuna kitu tumeficha, hakuna pesa ya Kiambu tumetumia vibaya. Sisi tunasema vile hiyo ripoti ilikuwa. Ndũgamano ici ciothe ironeka gũkorwo ithiũrũrũkĩirie ũteti wa gĩturwa kĩa ũgavana hĩndĩ ya gĩthurano kĩa mwaka ũkĩte, kuona Wamatangi na Nyoro no amwe atongoria arĩa manĩrĩire nĩ magakorwo kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ. Ngĩribotera Kameme TV mohoro gĩtaũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari.